Ino niyo mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mĩgũnda-inĩ mĩingĩ ya arĩmi, igunyũ ici igĩthiĩ na mbere kwĩgangara mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria nginyagia gũthukio gwa kĩondo kĩa irio gĩa bũrũri. Ona gũtuĩka marũrũ ma kĩgunyũ gĩkĩ maroneka gũkundera hanini kumana na matumbĩ makĩo gũthererio nĩ mbura, minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũria gatarĩria gũtirĩ na ũhotekekanu o wothe wa kũnina cianangi ici ica ikuhĩ. Kĩgunyũ gĩkĩ kĩaumire bũrũri wa Amerika na Brazil, na nĩ maikarĩte nakĩo kahinda kanene mũno makĩria, makahũrana nakĩo na gĩtirathira. Koguo tũngĩmenyera gũikara na kĩgunyũ gĩkĩ no tũkũhũrana nakĩo rĩ, gĩgũkorwo kĩhana o ta igunyũ iria ingĩ tũkoretwo tũkĩrũa twĩ nacio. Amerika maugaga atĩ kĩgunyũ gĩkĩ kĩhana ũhiki ũtarĩ gũtigana. Ningĩ Kĩũnjũria nĩ atarĩria atĩ kwa ihinda rĩrĩ ũthuthuria wa rũhonge rwa ũrĩmi rwa KEPHIS ũronania njĩra cia kĩndũire ũndũ ũmwe na njĩra ndiganu cia ũrĩmi no cingĩhotithia kũhũrana na ũtheremu wa kĩgunyũ gĩkĩ. Ũngĩhanda mbembe ciaku no korwo wĩna thara, kĩgunyũ gĩkĩ nĩ kĩendete thara mũno gũkĩra mbembe, na kĩngĩthiĩ thara-inĩ gĩtihotaga gũciarana mũno makĩria. Koguo ũrĩa kĩngĩciarana kĩrĩ mbembe-inĩ ciaku tiguo kĩngĩciarana gĩ thara-inĩ. Matumbĩ marĩa mothe kĩrekagia gĩ thara-inĩ nĩ gũkua makuaga, na koguo nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyihanyiha tondũ itiraciarana mũno makĩria. Kwĩna mĩmera ũngĩhanda ta pyrethrum, ũngĩhanda thĩinĩ wa mũgũnda waku pyrethrum itina cigana ũna, kĩgunyũ kĩu gĩtiendete mũrukĩ wa pyrethrum, na koguo nĩ gĩkũgeria kũra gĩthiĩ kũra gũtarĩ na pyrethrum. Ona kũrĩ ũguo honge itiganĩte cia ũrĩmi ũndũ ũmwe na kambuni cia ũthondeki wa ndawa nĩ ciĩranĩire gũtwarithia na mbere ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra kĩgunyũ gĩkĩ gĩtinanyamaria mũrĩmi makĩria. We believe that evidence-based decisions, capacity development, private sector engagement, and strategic coordinate remain core principles in successfully combating the fall armyworm. Icigo iria hatĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa kĩgunyũ gĩkĩ mũno nĩ icigo cia ithũĩro rĩa bũrũri makĩria kũrĩa ũrĩmi wa mbembe ũkoragwo wĩkĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.